ati barabara ati nĩ inegene marakara na mathugũta ma aikari a Ole Sirai arĩa meyumĩrĩtie nĩguo kũnegenera ũthũkangu wa barabara cia itũra rĩrĩ iria maugĩte ihanĩte mĩgũnda. Kuma rĩrĩa tũtũrĩte gũkũ tũtũraga na mathĩna irio irabũthĩra manyũmba nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kumĩria. Kweli hata shule sahi walimu waiko. Barabara imeharibika, wanaenda mguu. Sahi ukipita ile ya Dabinyati barabara imekuwa kama shamba. Aikari aya maugĩte barabara ici nĩ itũmĩte itũra rĩrĩ gũtigwo na thutha harĩ ũkũria, kuona biacara nyingĩ nĩ ihutĩtio hanene oro ũndũ ũmwe na andũ aingĩ gũkua magĩthiĩ kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ. Magari yanalala barabara usiku tukipanda, hakuna mtu, watu wanasukumwa na wheelbarrow kwenda hospitali. Tumetengwa boda tuthiaga tukagithagia atumia njĩra-inĩ nĩ ũndũ wa marima. Nĩtwagũthaitha wĩra Gathanwa ũke tũrĩmĩre barabara ĩno nĩ tondũ nĩwariganĩirwo nĩ ithuĩ. Nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa twakua arwaru nĩtũkoragwo na thĩna mũno. Tondũ tuthiaga rĩngĩ tukagwo na ithuĩ tukaumĩra. Magĩthika marima marĩa matigirwo nĩ mbura ya mũiyũro, aikari aya nĩ morĩtie thirikari nene oro ũndũ ũmwe na thirikari cia matũra kũmateithĩrĩria nĩguo gũthondeka barabara ici nĩguo kũriũkia wonjoria na ũthii wa na mbere ũrĩa ũrĩ hatĩka-inĩ ya kũhuka kwa ihinda rĩrĩ. We Gathanwa, we ũrĩa MCA tutirona wĩgĩtĩ kĩu ũgĩka atĩa tondũ tutirateithĩka na tũtirĩ ũndũ tũrathiĩ naguo na mbere. Maugĩte thirikari yarĩkia gwĩka ũũ, aikari nĩ mekũhota kwamũkĩra ũrigiti na njĩra ya naihenya na gũteithĩrĩria andũ aingĩ kwaga gũkua rĩrĩa maratwarwo thibitarĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboci.